Marĩa tũkũharĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Minista Kindiki kuga mũbango wa kũhingũra mĩhaka ya Kenya na Somalia nĩ ũrũgamĩtio kwa ihinda. The list of these incidences happened on Monday, 3rd July 2023 in Kitengela, where our staff were attacked by the Kitui East Member of Parliament, Nimrod Mbai. Ũrũgamĩrĩri na aruti wĩra a Kenya Power gũkũmithia mũmbunge Nimrod Mbai nĩ kũhũra ũmwe wao. Aikari a Kangawa kũria waki wa barabara ya kuma Ngong'u ũhanyũkio makiuga mathĩnĩkĩte kwa ihinda rĩa mĩaka ĩna. Twendagia 12,000. Right now karauma 6,500. Cabbage ĩrĩa ĩna goro mũno ĩrarĩ njĩra mathogora ma 40 to 50. Thogora wa waru na mboga thoko gũikũrũka rĩrĩ imwe ciagĩte agũri nĩ kũingĩha. Na andũ ana gũkua na angĩ anana kũrwara thutha wa kũnyua njohi ya ibango kaunti-inĩ ya Migori. Cokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitana ithuĩ rĩrĩ cierekeire wega kwĩhanda thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ tũkũmenyithie marĩa mothe mahanĩkĩte mũthenya ũyũ wa gatatũ. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, tũrĩ hamwe na Stanley Kinyanjui arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko. Tũkĩanjĩrĩria mohoro maitũ, ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya thitima ya Kenya Power hamwe na aruti wĩra a kambuni ĩyo nĩ mamenereirie mũmbunge wa Kitui ya Irathĩro, mũmbunge ũgwĩtwo kana thutha wa gĩcanjama kĩrĩa kiumĩrire rĩrĩa mũmbunge ũcio mwena wa Gĩtengera, mũmbunge ũgwĩtwo Nimrod Mbai, ahinyĩrĩirie na kũnyũrũria mũruti wĩra wa kambuni ĩno ya Kenya Power. Kambuni ĩyo yugĩte nĩ kĩeha kuona aruti wĩra a Kenya Power magĩthiĩ na mbere na kũnyũrũrio rĩrĩ marathiĩ na mbere na kũruta wĩra wao. Piga simu dereva kwa gari. Kũrũmĩrĩra mbica iria itambĩte nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kuma mũthenya wa Jumatatũ cia mũruti ũmwe wa wĩra wa kambuni ya ũtambia wa thitima ya Kenya Power akĩhũrwo nĩ mũmbunge wa Kitui ya Irathĩro Nimrod Mbai, aruti a wĩra a kambuni ĩno rũhonge-inĩ rwa Kitengela nĩ matabanĩtie mũrũrũngano kuma wabici-inĩ ciao nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Kitengela makĩrĩrĩra kĩhoto kĩa Julius Onkangi. Kũrũmĩrĩra gĩko gĩa kũruma, kũnyararithia na kũhũra Onkangi bara ya mwĩrĩ arĩ wĩra-inĩ wake, mũmbunge Mbai nĩ ngono kuma mũciĩ-inĩ gwake Kitengela no arekererio na bodi ya ciringi 50,000. Mbai agacokia igoti-inĩ rĩa Kajiado tarĩki 11 mweri ũyũ gũcokia thitango cia mahĩtia ma gũtambia thitima na njĩra ya ngungo, ũici wa indo cia ũtambia wa thitima hamwe na cira wa gũtharĩkĩra mũruti wa wĩra. Dhuluma, ujuma na kitendo ya ukiritimba, tunasema kwamba hii lazima ishe hapa Kenya. Ilikuwa ni aibu kubwa sana kuona mkubwa wetu, he's an engineer by profession, sio mtu wa kubahatisha, akipigwa kama mnyama na kama burukenge na anapigwa na mheshimiwa mkubwa. Kũratuĩka gĩko gĩkĩ kĩrahanĩkire rĩrĩa Onkangi na maabitha angĩ a Kenya Power marathiĩte mũciĩ-inĩ kwa Mbai kũrora mĩtambo ya thitima thutha wa kwamũkĩra kĩrĩro kuma kũrĩ aikari makiuga nĩ gũkoretwo na ũnyihu wa thitima itũũra-inĩ rĩu kũrĩa marekũagĩra mũmbunge ũyũ arĩ na njĩra cia ngungo cia kwerekeria thitima gwake atekũhũthĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Piga simu dereva kwa gari. Ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno ũtongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene Joseph Siror nĩ ũkũmithĩtie gĩko gĩkĩ makiuga atongoria matige kwagĩra kĩene aruti ao a wĩra, no na kũrĩ o ũguo cira wĩ moko-inĩ ma honge cia ũgitĩri. While working to with the network of these illegal and dangerous connections, we regrettably note an emerging trend of violent attacks against our staff. The list of these incidences happened on Monday, 3rd July 2023 in Kitengela, where our staff were attacked by the Kitui East Member of Parliament, Nimrod Mbai. Augĩte atĩ mwaka mũhĩtũku kambuni ya Kenya Power nĩ yathire hathara ya mamirioni ma mbeca kũrũmĩrĩra njama cia ũici wa thitima na indo cia gũtambia thitima na njĩra ya ngungo. Last year we lost 214 units of transformers valued at an average of 800,000 per unit due to overloading from illegal connections and vandalism. And when you even look at such a loss, 214 transformers, and with that average cost, that actually tells you how much money has been lost. And these are some of the contributing factors of the high maintenance costs. Oho rũhonge rwa mainjinia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ruorotete gĩko gĩkĩ na kũria honge cia ũgitĩri cioe makinya ma kĩwatho hatarĩ kũgitĩra mũmbunge Nimrod Mbai. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati. Hũngĩ nakuo aikara itũra rĩa Kangawa mwena wa Ngũng'ũ nĩ morĩtie rũhonge rwa ũramati wa reri rũnyitanĩre na rwa waki wa barabara cia matũra nĩguo irĩkie waki wa ndaraca na barabara iria inyitithanĩtie itũra rĩao na taũni ya Ngũng'ũ nĩguo mahũthĩrio mĩhang'o ya ũkui. Reri ya kuma Ngũng'ũ gũthiĩ mwena wa Naivasha yakirwo harĩa barabara ĩrĩa mehokete yarĩ na makĩrwo nĩ megũthondekerwo barabara njega, ĩndĩ mĩaka ĩna thutha ũcio matũire na kĩagago gĩa kuoha thabarĩ ndaya cia gũthiĩ taũni iria imarigicĩirie na makĩhana ta mahũranio na gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo. Wawerũ wa Nyambura na riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Rĩrĩa waki wa reri ya kuma Ngũng'ũ gũthiĩ Naivasha wambĩrĩirie, aikari itũra rĩa Kangawa mehokete atĩ ũkumwo thutha nĩ mĩbango ĩrĩa yothe yumagaragia tabarĩra ya gĩkĩro gĩkĩ ya ũthii wa na mbere, no mĩaka ĩna thutha ũcio kĩrĩa kĩerĩgĩrĩirwo gũkorwo kĩrĩ kĩrathimo gĩtuĩkĩte kĩhumo kĩa maithori. Mũgithi ũyũ tũteithagia na kĩ tondũ ona nginya tũkua andũ tũkuaga ũkuaga mbugi igĩrĩ kiumia nĩguo andũ aingĩ ona andũ nginya 100 matigagwo harĩa station makerwo mũgithi nĩ waiho nĩ waihũra, no ithuĩ nĩ tũkĩragio nĩ mũgithi ũyũ thaa 11 na inegene rĩingĩ mũno. Nĩ mũgithi ũtarĩ na baida wokire gũtũhinyĩrĩria. Wakati mwingine sasa tunakaa unashangaa ni kama is this a blessing or a curse to us? Inakuwa mambo mbaya zaidi. Kũringana na marũa marĩa aikari makĩria ma 500 a itũra rĩa Kangawa matũmĩire rũhonge rwa waki wa barabara cia matũra-inĩ rĩrĩa gĩcukĩro kĩa mũgithi kĩa Ngũng'ũ gĩakagwo hamwe na reri ya gũthiĩ Naivasha, barabara ĩrĩa yanyitithanĩtie itũra rĩrĩ na taũni ya Ngũng'ũ yathũkangirio, ĩndĩ makĩheo mwĩhoko wa gwakĩrwo ndaraca ĩno ĩrĩa yarĩ ĩnyitane na barabara ya tene ĩrĩa merĩtwo ĩgwĩkĩrwo rami, no nginyagia rĩu kĩranĩro gĩkĩ kĩhana ta kĩariganĩire na ndaraca ĩgĩtigwo ĩcunjurĩte. Wangetumwagia nini hii mchanga tupitage juu, na sasa sisi vyenye tutafanya, kwa sababu sasa sisi hatuna na kitu ingine tutafanya, tutabomoa hizi machuma tumwage, tutafute magari za cotton kwa sababu zinamwaga huku, tumwage hapa tupate ja barabara ya kupita, kwa sababu hatuna namna nyingine. Serikali itusaidie. Access road yetu ilikuwa right where the SGR center is. And then wakati walikuja hapo wakajenga area hiyo. Sasa sisi tukabaki kama tuko roadblocked. Kama ukiangalia zaidi unaona vile ambavyo ilivyo ni ya kwamba tunapita ndani ya corridor ya SGR. It means that ya reli. It means that probably one day wakiamka waseme ya kwamba hatuna ruhusa ya kupita hapa. Hakuna mahali tunaweza kupita. Barabara hakuhĩ ciothe cia kumĩrĩria mũndũ ceceni-inĩ ya mũgithi ya Ngũng'ũ onacio cithũkangĩte na ĩrĩa njegega, no ĩno ya kũringĩra rũĩ-inĩ rwa Ngũng'ũ ĩrĩa ĩtehokagwo nĩ andũ aingĩ nĩ ũgwati ũrĩa ũkoragwo ũmĩrigicĩirie. Hata tulipewa jina forgotten area. Hakuna barabara. Kwanza kukinyesha pikipiki haiwezi kuleta taksi, hata ukigonjeka utakufia huko. Another thing, watoto hadi walikuwa wanakujua na school bus. Saa hii hakuna inapitanga. Unachukuaga mtoto wako, unamleta mahali, at least barabara iko poa. Mbura yaura, ciana ikanina nginya thikũ 3 citarĩ ciathi cukuru. Arimũ makanina thikũ 3 matarĩ mathi cukuru. Rĩu rĩ, ithuĩ tũgakiumĩrĩra kũ? Nĩkĩo tũrahoya ũteithio kũrĩ andũ arĩa mangĩtũhe ũteithio. Ũteithio wa mbere tuone barabara. Ũteithio wa kerĩ tuone maĩ. Ũteithio wa gatatũ tuone security lights. Waki wa reri ĩno wamahũranirie na gĩcigo kĩariĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo na indo iria ciathũkangirio ta mĩberethi ya gũtambia maĩ na ikĩngĩ cia thitima marauga nginya ũmũthĩ citirĩ ciathondekwo, ũndũ ũrĩa watũmire itũra rĩrĩa rĩarĩ na mweke wa gũkũra rĩtigwo nduma-inĩ na rũkũngũ-inĩ. Marehoka atĩ kĩrĩro kĩao nĩ gĩgũthikĩrĩrio nĩguo meherio ũkombo-inĩ ũrĩa marikĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 4 gũtarĩ mũndũ wa gwĩtĩka mbu yao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ. wa Nyambura. Kũngana kuo thutha wa thirikari cia mabũrũri ma Kenya na Somalia kũiguithanĩria kũhingũra mĩhaka gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ ĩrĩa yahingirwo mĩaka 12 mĩhĩtũku, thirikari ya Kenya nĩ ĩricũkĩtwo rĩciria-inĩ rĩrĩ. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Garissa, Minister wa ũgitĩri Professor Kithure Kindiki augĩte mũbango ũyũ nĩ ũrũgamĩtio kumana na wongerereku wa tharĩkĩra cia itoi cia Al-Shabab. Mĩhaka ĩno ĩratanyĩtwo kũhingũrwo na matĩna matatũ kaunti-inĩ cia Mandera, Garissa na nginya Lamu. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ Mwangi wa Maina. Mũcemanio wa gĩkĩro kĩa igũrũ gatagatĩ ka minista wa ũgitĩri Professor Kithure Kindiki na mũrunoe wa bũrũri wa Somalia Mohamed Ahmed Sheikh ũrĩa waharĩrĩirio mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi tarĩki 15 mweri wa gatano nĩguo wathugundire rĩciria rĩa kũhingũra mĩhaka gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Mĩhaka ĩno yahingirwo mĩaka 12 mĩthiru nĩ President Mwai wa Kibaki nĩguo kũng'ethanĩra na itoi cia Al-Shabab iria ciakungĩtie ũtoi wao bũrũri-inĩ na kũrehe njũgitano birigicani-inĩ ĩrĩa yananagio Operation Linda Nchi. Mĩario gatagatĩ ga Kindiki na Ahmed Sheikh yaiguithanirie mĩhaka ĩno ĩhingũrwo na matĩna, na mũhaka wa mbere ũrarĩ ũhingũrwo itũũra-inĩ rĩa Bulahawa kaunti-inĩ ya Mandera thĩinĩ wa thikũ 30 iria ciainĩkagĩrĩra tarĩki 1 mweri ũyũ thutha wa ũiguano. Mũhaka wa kerĩ ũrarĩ ũhingũrwo itũũra-inĩ rĩa Liboi kaunti-inĩ ya Garissa thutha wa thikũ 60, rĩrĩ wa gatatũ ũrarĩ ũhingũrwo itũũra-inĩ rĩa Kiunga kaunti-inĩ ya Lamu thĩinĩ wa thikũ 90. Ĩndĩ mĩbango ĩno nĩ ĩigĩtwo keheri-inĩ kũrũmĩrĩra njũgitano na ũcogothi wa itoi cia Al-Shabab iria ciakĩrĩirie tharĩkĩra matukũ-inĩ aya na gũtiga andũ kĩhĩri makuĩte kaunti-inĩ cia Lamu, Mandera, Garissa na Wajir. Na tondũ kwĩgita ti guoya, Minista Kindiki oigĩte mũbango wa kũhingũra mĩhaka ĩno ũgũtĩrio nginya rĩrĩa thirikari ĩkũrĩkia mĩhang'o ya kũng'ethanĩra na itoi ici na gũtigĩrĩra mĩanya yothe iria iracemera nĩ mĩhinge. Hatutarudi nyuma katika huo mpango, tutaendelea, lakini kwa sasa, kwa sababu katika mwezi mmoja ama miwili ambayo imepita tumeona hao wakora wameanza kutatiza amani, tumesimamisha huo utaratibu kwa muda kidogo. Kwanza kabisa tushughulikie hao magaidi, tuwafurushe, alafu tutafungua mipaka yetu. Mweri-inĩ wa gatandatũ ũrĩa ũrathirire nĩguo itoi cia Al-Shabab irakĩrĩirie tharĩkĩra na kũraga makĩria ya andũ 20 thĩinĩ wa thikũ 30. Tharĩkĩra ya mbere ya mweri wa gatandatũ yatavanirio tarĩki 3 itũũra-inĩ rĩa Orogale mwena wa Tarbaj kaunti-inĩ ya Wajir kũrĩa itoi cioragire obithaa wa borithi wa mũhohio na gũthũkangia booster cia ũkinyanĩria na thutha ũcio gũtharĩkĩra mbathi igĩrĩ cia athii arĩa mahotire gwĩthara na nguraro cia rithathi. Tharĩkĩra ya kerĩ yatavanirio tarĩki 13 kũrĩa itoi ciategire nduthũki itũũra-inĩ rĩa Bothei mũhaka-inĩ wa Garissa na Lamu. Maabithaa anana a mbirarũ cia KDF nĩ makuire thutha wa ngari yao kũranga nduthũki ĩyo. Tharĩkĩra ya gatatũ yatavanirio tarĩki 18 kũrĩa maabithaa atatũ a mbirarũ moragirwo mũtitũ-inĩ wa Witu kaunti-inĩ ya Lamu na wangĩ 10 ya GSU kuma kambĩ ya Pandanguo magĩtigwo na nguraro njũru thutha wa tharĩkĩra ya nduthũki. Thikũ 3 thutha ũcio itoi ici nĩcioragire andũ atatũ hamwe nao maabithaa erĩ a borithi thutha wa kwamba nduthũki barabara-inĩ ya Banisa gũthiĩ Ramu kaunti-inĩ ya Mandera. Tharĩkĩra ya ica ikuhĩ ĩrĩa yatavanirio tarĩki 25 na ĩrĩa ĩtigĩte aikari aingĩ a kaunti ya Lamu na kĩmako na kĩeha yatavanirio matũũra-inĩ ma Salama na Juhudi kũrĩa andũ 5 moragirwo thutha wa kuohwo moko na magũrũ na makĩrengwo mĩtwe. Minister Kindiki ũrĩa ũkwaragia arĩ kambĩ-inĩ ya ethari ngũĩ ya Dadaab augĩte kũrĩ na ethari ngũĩ marahũthĩra mweke wa gũcaria ũikaro bũrũri-inĩ kwagagia thayũ wa bũrũri na nĩmekũng'ethanĩrwo nao. Kindiki oigĩte thirikari nĩyo ĩrĩtabaragĩra mĩbango ya ethari ngũĩ kũmandĩkithia kũmenya nĩ aigana na gũthũrima mĩgendere yao rĩrĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Twamba tũikĩrie wona twacokereria tũkũmenyithia ũrĩa mathogora ma irio itiganĩte thoko-inĩ ngũrani maikaire thutha wa mbura kura. From the slums of Lagos Island, we bring you the story of a young lottery operator, Dio, and his girlfriend, Halima, who find themselves in the hands of a gangster, Innocent. Innocent wants to reap where he did not sow. I expect my money 2 weeks. Dayo has to find a way to escape from the deadly wrath of Innocent and at the same time save his relationship with Halima. You dey use your brain. You dey hear wetin you dey talk. You use your brain at all. That's way you talk, it makes sense. Wetin that for do? Wetin that for do? Watch this action-packed Nollywood movie Out of Luck only on Viusasa.com or dial *487 *3#. Uri mwega mwiroreri witu ritwa ni George Waciuri wa Optiven na twina gikeno muno tuhana Optiven twikurehera ng'undu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu Optiven nirekira mabara, Optiven kahanda miti rugiri rwega na kwina caretaker na mugunda uyu uhutitie lami. Mugunda uyu ni ndagika tu 35 kuma mucii munene wa Nairobi. Ura namba ino 0790 300 300. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Nĩ ũkwenda buroti ũgwaka nyũmba cia gũkomborithia, hostels, go downs, Airwave Properties Limited twĩna commercial plot cia 50 by 100 Juja Township, Waima, Thika Super Highway. Buroti ici iriganĩtie na JKUAT University, nayo barabara ya rami ya kuma Juja gũthiĩ Gatũndũ ĩgereire mũgũnda thĩiniĩ. Juja Town nyũmba itirĩ ciaga akombori, nayo rent nĩ njega. Thogora nĩ mirioni 4 nginya mirioni 8 kũringana na harĩa broti ĩrĩ. Oka Unicity Mall first floor. Hũra thimũ ĩyo ĩrĩ screen-inĩ yaku. Airwave Properties Limited. Mũgũnda no title. Nĩtwacokereria rĩu tũgũtware thoko-inĩ. Kwa ihinda akenya makoretwo mahũmĩtio nĩ kwambatĩra gwa thogora wa irio makĩria kumana na ng'aragu ĩrĩa ĩrakoretwo kuo, no rĩu indo ta waru, minji, kabici na nginya nyanya nĩ cianjĩtie gũikũrũka na gĩthogora, ona thengia thogora wa mũtũrĩre gũkorwo wambatĩrĩte. Icera-inĩ rĩa Inooro TV thoko-inĩ ya Muthurwa na Wakulima mũciĩ mũnene wa Nairobi rĩratũcorera mbica ya ũrĩa thogora wa irio ici ũcokete thĩ, waru na nyanya igĩtongoria harĩ gũikũrũka gwa thogora na maita merĩ ma ũrĩa ciraumaga hau kabere. Kwa mũhiano, ikũnia rĩa waru thoko-inĩ ici rĩraumaga ciringi 7,000 no rĩu rĩrauma ciringi 2,600 ta ũrĩa Jenga wa Wambui aratarĩria. Thaa 8 thoko ya Muthurwa mũciĩ mũnene wa Nairobi. Thoko ya nyanya nĩ ĩrĩa nĩyo nene gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. Onjoria marauga ũngĩracerire gũkũ ciumia 4 hĩtũku thaa ta ici ndũngĩracemanirie na nyanya ndigaru ona thengia yacio kwendio na thogora wa igũrũ. No rĩu nyanya irarara gũkũ ciagĩte agũri ona thengia wa thogora wacio gũikũrũka maita merĩ gũkĩringithanio na ciumia 4 hĩtũku. Tondũ rĩu tũrendagia 14,000, thaa ici tũrarĩendia 8,000. Rĩu tũrendagia 12,000, tũrarĩendia ciringi 7,600. Maugĩte wongerereku wa nyanya thoko nĩ ũmwe wa marĩa macũngĩrĩirie thogora wacio gũthiĩ thĩ na gĩkĩro kĩnene, makĩongerera atĩ ona waikũrũka gũtirĩ na agũri. Mbura onokorwo nĩ ĩracangĩire, ndĩnacangĩra mũno tondũ ũguo ndakwĩra nginya andũ acio maingĩrĩire rĩu o kũndũ o kũndũ nĩ kũrĩmagwo nyanya nowadays. Rĩu gũtirĩ kũndũ gũtarĩmagwo nyanya. Makinya manini kuma haha nĩ thoko ya kabici. Na ona gũkũ rũgano no ta rwa kwa nyanya amu irendio na thogora wa gũtemanga. Kabici ĩrendagio ciringi 100 mweri mũhĩtũku, rĩu ĩrendio gatagatĩ ga ciringi 10 na 30. Na ta rĩu bei ĩno tũrendia rĩ, ti kuga rĩu ũguo nĩguo tũrendia. Mũndũ wa kĩbaũ no oke no mwenderie kũringana na ũrĩa thũgũrĩ ĩhana, Kũringana nacio ciroka o mũthenya nĩ nyingĩ yani. Hoka nĩ kabici onjoria marauga agũri nĩ mongererekete gũkĩringithanio na hau kabere, makiuga thogora wacio waya gũikara ũũ kwa ihinda, amu arĩmi nĩ mahotete kũrĩma na kĩmera kĩa mbura ĩrĩa ĩrarĩ kuo. Ona wona cihana ũũ rĩngĩ ciuma nyingĩ nĩ kwendio ciendetio, ona baida ĩ igũrũ, tondũ ũrakora rĩngĩ kabici ĩno rĩ o mũndũ wothe nĩ arahota kwĩgũrĩra. To icio tu cikũrũkĩte thogora, amu ona minji ciĩkuo kwa ũingĩ, na ta mũtumia ũyũ tũrakora akĩendia gacuku ka minji ciringi 70, no ũngĩrokire haha ciumia 3 hĩtũku karaumaga ciringi 200. Ngatho kũrĩ mbura. Thoko ya Wakulima nĩ ĩmwe ya thoko iria ciendagio waru kuma mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ, na gũkũ ikonia rĩa waru rĩikũrũkĩte kuma ciringi 7,000 o nginyagia ciringi 2,600, no marauga thogora ũyũ ndũgũikara ũũ kwa ihinda. Kĩingĩ ithuothe Rwanda wapi mabũrũri mothe makĩgĩa Tanzania waru ĩkĩgĩa goro nĩkĩratũmĩte ĩgakinyia kĩ ĩgakinyia 7,000 tondũ wa kũnyihia, tondũ gũkũ gũtirarĩ kĩndũ. Ona thaa ici ti atĩ kĩmera kĩrĩa twĩnakĩo nĩ kĩmwe, tondũ tũtirarĩ na mbegũ na ithuothe tũrahandire rĩmwe na mbura ĩraurire rĩmwe, nĩkĩo ũrona waru ciothe iraumĩrire o rĩmwe ciagwa. Amu marori kuma Tanzania na Uganda maihũire mĩgũnda makĩgũra waru, kuga ica ikuhĩ ũingĩ wacio nĩ ũgũkundera, na kĩmera kĩhĩtũku arĩmi matinahota kũrĩma waru kwa ũingĩ nĩ goro na wagi wa mbegũ. Maroria a Kenya marĩa mahũne na kanya gaka mbere ya indo imwe ciambĩrĩirie kwambatĩra thogora toria kũrarĩ, no magathing'ĩrĩria ti ciothe ikwambatĩra thogora, no ona mũingĩ ũgĩcakayaga nĩ kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Ndũmĩrĩri ta ĩno ya hũni nĩ ĩracokia muoyo. Ciumia 4 hĩtũku ndweno ya waru ĩraumaga ciringi 1,500, no rĩu wĩtĩkie kana ũrege ĩrauma ciringi 500, no arĩa marĩ thũgũrĩ-inĩ ĩno marauga no ihinda inini, amu ti aingĩ marahotire kũhanda na kĩmera kĩa mbura ĩrĩa ĩraura ihinda-inĩ rĩrĩ, kuga atĩ thĩinĩ wa ciumia 1 kana 2 thũgũrĩ ũyũ nĩ ũgũkorwo ũkĩongerereka o nginyagia ciringi 1,000 kana kwambatĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma thoko ya Wakulima mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Jenga Wambui. Thank you Jenga na riboti ĩyo ndiĩ kwanyu. Nyanya, mboga na karati irauma mbeca cigana? Nĩ ngũ kũringana na ũguo tũtarĩrio nĩ Njega, no tũtiĩkĩ kana nĩ kũndũ guothe. Kũngĩ nakuo andũ ana nĩ makuĩte na angĩ 8 magakoma thibitarĩ-inĩ itiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kuria ya Ithũĩro thĩinĩ wa kaũntĩ ya Migori thutha wa kũnyua njohi ngananie ĩrĩa ĩkwĩrwo gũkorwo ĩrĩ na thumu. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde komanda wa borithi wa Kuria ya Ithũĩro Clit Kimaiyo augĩte andũ acio 4 marakuire mararĩ gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 45 na 55, na ũmwe wao nĩ ũrarĩ mwendia wa njohi icio. Kate Muthoni ena riboti ĩno. Nĩ aikari itũra rĩa Kubweye kaunti-inĩ ya Migori arĩa maracakaya ikuũ cia andũ ana a itũra rĩrĩ arĩa marakuire thutha wa kunyua njohi ngananie ĩrĩa ĩrerĩkana gũkorwo na thumu. Na mahali walikuwa na kunywa, huyo mama ameaga dunia, ndio alikuwa na hiyo anauza hiyo chang'aa, na hata yeye mwenyewe ameenda. Hata mimi nina husuni mbaya sana na nakemea hii pombe, watu hawache pombe, na wakiambiwa hawasikii. Lakini sasa mambo ikitokea kama hii saa hii ndio kila mtu anaanza kujuta. Tuna majonzi na masikitiko makubwa sana kwa sababu hatuwezi kupoteza ndugu 4, wengine kama 5 au 6 wako hospitalini, wako katika hali mahututi. Tunashangaa sana, ni kitu gani hiki? Sasa serikali jamani, Kenya tunapotea au tunaongezeka? Kũringana na ikaria ya mũthenya wa kerĩ thaa 7 cia mũthenya nĩguo gĩkundi kĩa andũ makĩria ma 10 arĩa maranyuaga njohi ngananie marambĩrĩirie kũgũmĩrwo nĩ mathĩna matiganĩte ta kũremwo kũhuhia, gũtahĩka, kũharwo oro hamwe na kũrĩo nĩ nda, na maracokire kũguthũkio thibitarĩ-inĩ, ĩndĩ ana marakua makĩrigitwo. We got other multiple cases coming in. So now we notice is an outbreak. One was having severe difficulty breathing, also diarrhea and vomiting. So on our examination, we found the patient had features of aspiration, pneumonitis. So we managed the patient. Unfortunately, we lost him. Andũ angĩ 8 marerĩkana makometio thibitarĩ-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Migori, kũrĩa amwe ao marerĩkana gũkorwo na thĩna wa kuona. They are having abdominal pain and difficulty walking with slurred speech. So Not seeing the multiple patients coming in and the facilities, the numbers were going high, so we could not be able to manage them at the same time. So we referred the 4 patients to our referral hospital, which is Migori Teaching and Referral Hospital. Kuringana na aikari a mwena ũcio, mũtugo wa andũ kũnyua njohi ngananie ũrathiĩ na mbere kuongerereka, na nĩkĩo rĩu marahoya thirikari ĩmateithĩrĩrie kũhũrana na ũnyui wa njohi ici ngananie. Tuna hasira sana, tuna majonzi sana. Tunaomba sana serikali tusaidie, tuangalie kama ni pombe hii, basi pombe haramu iondolewe, tujue kwamba imeondolewa, sio kwamba wanaenda wanachukua hela ili waje watengeneze pombe waongeze nyingine. Badala ya kupunguza pombe wanaongeza pombe. Jamani, kweli tutaishi kwa namna hii? Inauma sana, inasikitisha sana. Sio jambo la muhimu, sio jambo la busara kwa watu kama hao kupoteza maisha yao kwa njia ambayo ya kutatanisha hivi. Kwa hiyo ni vizuri tuombe serikali ambayo iliyomo sasa hivi iangalie kwa kina na urefu kwamba chanzo ni nini ambacho kinachofanya mpaka pombe kama hii inapatikana kuwa na sumu. Mĩĩrĩ ya andũ acio na ĩtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Akdiva, ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Kũngĩ nakuo nĩ gũtumũkĩte ngucanio gatagatĩ ga atwarithia a nduthi na tuktuk taũni-inĩ ya Thika igũrũ rĩgiĩ thitĩnji cia gũkuĩra na kũigĩra athii, mwahomo ũkiuga nĩ ũraingatwo kuma thitĩnji-inĩ iria makuagĩra. Atwarithia a tuktuk marauga kũrĩ na itanya rĩa kũmarutũrũra kuma taũni-inĩ ĩyo, na kũngĩtuĩka kũrĩ na mũbango ta ũyũ nĩ kuga nĩ mekũhinyĩrĩrĩka, na kũu nĩkuo mategagĩra athii, ta ũrĩa Wambui wa Macharia aratarĩria. Taũni ya Thika nĩ ĩmwe ya taũni iria ciũĩkaine na ũingĩ wa ũkuui wa nduthi, tuktuk ona mĩithikiri. No ica-inĩ ikuhĩ atwarithia nduthi na tuktuk makoretwo matekuonana maitho kwa maitho taũni-inĩ ĩno, mwena wa matereba a tuktuk makiuga atwarithia nduthi maingĩrĩte thitĩnji-inĩ ciao na kwĩhanda kuo makĩmarutũrũraga. Ithuĩ twenda marima marima marĩa tuonio nĩ admini nĩ tũrathiĩ kũrigĩrĩrio nĩ cartels aya nduthi na matirehaga nginya ona ciringi ona ĩmwe, arabu magacoka makeyarĩra kũrĩa kĩganjo. Ithuĩ tũraiya mũthii ũmwe ciringi 50 nao magoka gũthũkia wĩra na ciringi kĩbaũ. Hau no haroka mbara korwo nĩ mathi methe irima handũ hangĩ rĩ, hau ũngĩkorwo wĩ ũndũ ũngĩ, no maroka kũrehe o haha maitho-inĩ maitũ. Marorota ma MC amwe a kaunti ya Kiambu arĩa marerĩkana kũhũthĩra atwarithia nduthi nĩguo itanya rĩa kũmarutũrũra kuma taũni-inĩ ĩyo rĩkinyanĩre, rĩrĩ kũrĩ na mũbango wa kwambatĩria gĩkĩro gĩa taũni ya Thika, ũndũ ũrĩa atwarithia nduthi mareganĩte naguo. Ningĩ wakua ona ndũĩkaine kũrĩa wa umĩte nyũmba na andũ na customer ciaku, ũgetio ciringi 50, ũgakĩmũria famĩlĩ yakwa ngũrĩhĩra 50 na ndĩ bara. Warega gũcooperate kũheana ciringi 50 ona wĩitithagio customer aku nginya bara na matiroraga ona kuĩte ũ. MCA wa wodi ya hospital John Njiru augĩte atwarithia tuktuk makoretwo makĩregana na mũbango wa gũcokia ũrũngĩrĩru taũni-inĩ ĩyo, ũndũ ũrĩa ũratũma kũgĩe na ngucanio ici. Na tũtingĩtĩkĩra maũndũ ma katero marerwo thirikari ya Kiambu. Ithuĩ witũ no kũrora mĩbango na ũrĩa stage ciheanagwo, na tũtingĩtĩkĩra tũtirĩtĩkĩra harĩa prison akuĩrwo nĩ tuktuk kana nĩ mũndũ o wothe nĩ ũndũ wa security ya prison na andũ a mũkĩrĩti maheo nafasi ya kũruta wĩra. Atwarithia ya tuktuk marenda magayanio thitĩnji iria ithondeketwo na ũigananu handũ ha kũhingĩrĩrio kuma wĩra-inĩ ũrĩa makoretwo makĩruta kwa ihinda iraya. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na auto pick kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Karibu Juma mwanangu. Asante sana babangu. Karibu. Nashukuru. Karibu mami. Tumekuja utushauri kuhusu ununuzi wa shamba ili maisha yetu ya baadaye iwe mazuri kama yenu. Tutawapeleka kwa kampuni ambayo itawapatia title deed kwa haraka sana. Kujeni niwapeleke Top Care. Hapa ndiyo Top Care. Karibuni sana. Hapa Top Care. Twina mugunda Juja wa 595,000 na Joska nĩ 495,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers kana utuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Niliacha nimu akitusumbua akipata 30% marks. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupikiwa unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited, watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa Ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. We mwega. Rĩtwa rĩakwa nĩ Bishop JJ Gĩtahi. Ndĩ haha nĩgetha ngũmenyithie atĩ ona tũkĩrĩgagĩrĩra muoyo kwĩna magai mangĩ gũkũ thĩ marĩa Ngai atũigĩire. Na nĩkĩo ndĩ haha niĩ mwene Bishop JJ nĩgetha ngũrehere ng'ũndũ ĩtarĩ ndugũrie gũkũ mwena wa Mombasa Road, Konza SGR. Broti citũ nĩ cia 50 by 100, tũrakwenderia ciringi 450. Ũkarĩha deposit ya 100,000 nacio icio ingĩ ũrĩhe na ihinda rĩa mĩeri 6 na nĩ niĩ mwene ndĩrakwenderia. Nĩguo kũbuku broti yaku aranĩria na JJ Land Merchants Limited kũhĩtũkĩra namba 0745 950 930 kana ũcere wabici-inĩ citũ haha Kiambu Road, Ridgeways, nyũmba ĩtagwo Landfill Arcade kũriganĩra kanitha wa Catholic. Nĩkĩ kĩratũma iguithie bamĩrĩ yake ũguo atĩ nĩamwendete? Areyugithia atĩ nĩendete Ranbir mũno. Rĩmwe nĩ njĩkaga maũndũ ona itekwamba gwĩciria, na rĩmwe niĩ ngeka maũndũ ũrĩa ndĩrenda. Ona handũ ha kũmũkũnjũria ũrĩa ndeire ũrĩa tũhana ũrũkwo nĩgenete ndũngĩakĩmba ũrie nĩkĩ gĩtũmĩte kũhane ũguo. Hora star 334 hash ushagure lipa na Airtel Paybill ushoke ushagure KPLC. Tũgĩkũrehera marĩa matinda, marĩa mekuo na marĩa megũka. Na to ũguo tu tũkĩrĩrĩmbũra ũteti na ũtongoria wa bũrũri ũyũ na mũno makĩria marĩa makoretwo makĩhinya mũkenya harĩa hothe arũma. Cemanagia na ithuĩ niĩ Wangeci wa Mũriũki na niĩ Michael Jenga o mũthenya wa kiumia kuma thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ. Bata wa nduthi bũrũri-inĩ ndũrĩ wa bata bata. Marĩ handũ hothe na mabataragwo nĩ mũndũ wothe. Nĩokaga gakwĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda ũnyũmbũkie nduthi rĩ yagĩire mathagu rĩ. Jeshi ĩno ĩrĩa ĩtanyihĩire mirioni 2.5 ĩthukagĩra ũtonga wa bũrũri na makĩria ma ciringi birioni 1 o mũthenya. Ndĩna mbeca irandeithia igathomithia ciana. Kĩrĩa ndĩrasave kĩnini nĩkĩo kĩrarĩo maita maingĩ. Aya nĩo maikaragĩra metha ya ng'ano cia nduthi marĩ na ũcamba, makeitũrũra, magecanjamũra. Niĩ ndĩrenda tũthiĩ na Na rĩrĩa marangwo mũkayo wao ũtambaga werũ-inĩ ta mwaki wa gĩthaka. Nyitanagĩra na Julius Kareithi wa Mũnene o mũthenya wa kana mohoro-inĩ ma thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Nĩ karata ka mũtũrĩre. Niĩ ndirĩ ndeciria kana kwĩna mũndũ ũngĩenda Prachi makĩria mũno mũndũ ũhana ta Ranbir. Rĩu ũmwendete na gĩkĩro kĩigana atĩa? Nĩ mwĩto wa wendo ũtarĩ ũcuke. Hena mũndũ nyendete nowe ndanyendete. Kaĩ ũrakĩenda gũkahikio nũwe? Ndũkahĩtũkwo nĩ thenema ici cia wendo. Thĩinĩ wa Kumkum Bhagia o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV. Nĩtwacokereria no hau nĩho tũkinya mũthia mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ kumana na mathaa mohoro mangĩ kũmamũkĩra ona ciahanda thaa 3 no ririkane ũmũthĩ nĩ mũthenya wa ndurumeni. Nĩtũgũkorwo na ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrongoreria ũingĩ wa gĩcigo kĩa gatagatĩ ga bũrũri na ũrĩa andũ acio marathiĩ na mbere na kuongerereka kana kwaga kuongerereka. Tũgũkorwo mũmbunge wa gĩcigo kĩa Manyata kũrĩa thĩinĩ wa kaũntĩ ya Embu. Nĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ tũcemanie cihanda thaa 3.